You. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ o harĩa hothe uri karibu sana njĩra ĩrĩa ũratũramũkĩra nayo gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri karibu sana nĩ twaingĩra hĩndĩ ya ũmemerekia mũrĩhĩre na thaa ici tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fahari Homes ĩrĩa twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene wayo ũgwĩtwo Benson Mũnana. Benson Mũnana ũikaraga kũririkanagia namba yake ya thimũ nĩgetha waranĩrie nake ũkenda kwĩgĩra kĩndũ no kĩrĩa gĩothe nĩ ũngĩenda ngũrĩrie no kũndũmĩra haha namba itũ SMS 22488 kumĩrĩa twĩrĩgaine twarĩ na last Friday koguo wewe tũtinaikara mũthenya kuonana. Good morning kuhana atia? Good morning. Good to see you. Good to see you too. Asante sana. Na mukiroko kule Fahari. Turekuo wega. Na tũrathi na mbere na kũhe andũ ũtungata wa kwĩgwatĩra handũ. Yes. Na makĩria gũkuhĩrĩria mũigithia. Hihi mũndũ ranyona rĩa mbere no wega ndĩkĩtambũrũkie. Marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana. CEO wa Fahari Homes. Na Fahari Homes tũrĩ o harĩa Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Kamakis Naivas Building. Tatũtarĩria hau ni ha by the way. Nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ woka na kũu. Ti handũ hekĩriga. Wethi karodi he handũ hetagwo Eastern Bypass. Okay. We bypass o kũingĩra o hani. Nĩ ũkuona handũ hena building iyo ya Naivas. Tumĩtaga Kamakis Naivas Building. Ngĩingĩra hau 3rd floor. Nĩ gũkora office citũ hau ũguo. Floor ya kaigana? Floor ya gatatũ. 3rd floor. Na ngĩra soja we hau thĩ akwĩre Fahari meko nĩ gũkuonia. Na twĩna namba itũ ya thimũ ĩrĩa ngũikara ngĩririkanagia mwĩroreri ĩrĩa nĩyo 0704 0704 000 000 111 nĩ hũthũ mũno 0704 000 111 na nĩ ũrĩ namba igĩrĩ ngwĩciria tũrĩ ona ĩngĩ ya 0714 32 ndĩrĩkĩtie 32 ĩwe ĩngĩ 32 32 ni ithatũ yoka 0714 okay 32 namba icio tũcirehete nĩ gũtigĩra atĩ nĩ twagacĩrithia ũtungata witũ kũrĩ mũigithia nĩguo na nĩ njũĩ no andũ nĩ maraiga nĩ kũnyitanu kidogo andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko nĩ njũĩ nĩ mũrona ũguo nyinyi nĩ indicate ĩrĩa nene mũno ya ũrĩa bũrũri ũhana economy ĩthiaga na kĩndũ gĩtagwo cycles. Yes. Na cycles ya economy tugaga kũhĩndĩ kwĩ kĩndũ twĩtaga boom, kwĩ recession, kwĩ recovery. Koguo rĩu economy ithiaga na cycles ithia igĩcenjagia. No tugaga hĩndĩ ĩrĩa kũnyitanĩte mũno nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũigithia. Tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ mokaga bei nĩ ithiaga thĩ. Koguo ũkoragwo ũkĩgũra kĩndũ na bei ya thĩ. Ũgatake advantage hĩndĩ ĩrĩa kũingĩra boom ũka-release. Koguo nĩ hotaga gũkorwo ũkĩmĩki mbeca ciaku wega. So nikio kaingĩra ndoka hana njenda kwencourage mũigithia ngamwĩra ndũkanauge atĩ nĩ kũnyitanu. Take advantage. Hĩndĩ ĩyo nĩguo hotaga kwĩgwatĩra kanyamũ na bei ĩrĩa ĩthĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo discount cikoragwo ciĩ nyingĩ. Tondũ andũ magera gwĩka kĩndũ gĩtagwo coexisting. Because we have to coexist with our investors. Nĩgetha tũgakorwo tũgĩtigĩra atĩ gũtirĩ mũndũ no mũratigwo na thutha bwana Njoroge. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũrageria gũkorwo tukigacithĩria ũtungata ũcio na makĩria gũkuhĩrĩria mũigithia tukaigua nĩkĩ gĩkĩ arenda na arenda kĩhana atĩa nĩ customer centricity hĩndĩ ĩyo no anjĩria atĩrĩrĩ mũracaria product nĩguo ĩkũhota gũtwarana na ũhoti wa mũndũ. Exactly. Tukarora wendi na ũhoti wa mũndũ. You're right. Tondũ bwana Njoroge thaa ici no ũgĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrenda kĩa haha ũguo next na haha office ici ndanyita ũrĩa ũrauga no mbeca iria ũgũkorwo ũkĩrwo rĩ ũgakĩona hihi ndĩna wendi no ũhoti ũcio ũhoti nĩ warega tũgakorwo tũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo balance between wendi ũcio na ũhoti tondũ tũgakĩrora ũrenda mũgũnda ũkuhĩrĩirie handũ ta haha ũguo office-inĩ no nĩ haha tũngĩona the same rĩngĩ value no na ikoti hakuhĩ na haha office tũgakorwo tũkĩrehe that product nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩra atĩ mũigithia nĩ akorwo akĩgain kĩndũ gĩtagwo value for their money. Nĩguo na he karu kangĩ ndĩracokere kuona tondũ twaririe Friday ndĩrarikana maũndũ maingĩ na twaririe horo wa Friday nĩ wanjĩrĩria atĩrĩrĩ inyuĩ mũkĩgũra mũgũnda ona inyuĩ mũngĩikara kana ona ũngĩaga kũgũrwo ndũrĩ handũ mũthiĩte hathara. Ithuĩ nĩ tũrĩ ngwĩraga kambuni itũ nĩ structures na nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo internal controls. Na one of the internal controls yetuganĩrĩ thĩinĩ wa ũgũri wa mũgũnda rĩ nĩ tũrĩ approval levels. Ndiũkĩraga atĩ ndĩ mũnana ngauga atĩ tũragũra mũgũnda ona nĩguo tũragũra ndĩ waika. Nĩ tũrĩ decisions levels iria tũkinyanagĩria cia kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũramiti value
nä å ramiti standard iria må igithia aretha tondå wa mbere tå na aigithia aingä må no Bwana Njoroge na mwaka wa obici angä rä ngä tå tionaga rä mwe angä tå konana koguo data yothe kana information yothe maraheana obici-rä no nginya tå kame put in consideration koguo nä tå kona kä ndå twä taga Exco ni like executive team ila tuikaraga thi gutigirira ati ni twa review product ile twinayo na tukona ati ni commit ni ra meet the standard ile ciagirire nigetha tugithie mugunda gutwarana ri even the whole team kana colleagues yakwa othe ri ni tugurite mugunda uriku ithuothe ni tuwi atiriri ati ha ni handa ona ningi enderio mugunda na njiki atia na ngure koguo the moment ndiroka ha Bwana Njoroge gwiraga tukona process nene muno ya tungikarehe mugunda haha TV-ini tukoragwo tuthiete process ndaihu muno nigetha tukikauga ati uyu niguo mundu turathii gutwara hari inoro umuthi woka na kina no ni menyaga kaingi munana andu we synonymous na kwenda kurita githioko niguo no ngijitikire no nyambe njokie ngatho yes tondu muthenya Friday ndario haha na ngi request aigithia moke tuthie site visit muthenya wa Juma niguo na witikie kana urega aigithia ni mayumeri na njira nene muno atokore tugithi kuria mwena wa Kithioko na most of them I can tell you they were happy to find at maundu maria twarĩrĩirie haha ũguo na mũgũnda ũrĩa monire TV-inĩ nĩguo mathire gũkora ground na magĩkora mũgũnda ũcio tũirigĩte tukaũthondeka wega na wĩ 1 km from barabara maũndũ macio mothe nĩ makorirwo magĩkora makĩona na aingĩ makĩgũra koguo nĩ ngomba gũcokia ngatho cia mwanya ona kwĩ mwĩroreri wa twĩrorera mũthenya wa mũthĩ na ndahotire gũthiĩ last time na nĩ atwĩrorera mũthenya wa mũthĩ na nĩ akorwo akĩenda gũgathiĩ nĩ ngwenda ona kũmũcokeria ngatho nĩ gũtua itua rĩu rĩa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria koguo nĩ ngatho cia mwanya kwĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera na nĩ gũkorwo ngĩtarĩria indo iria ndagĩũka nacio mũthenya wa ũmũthĩ no ngĩnjĩtĩkĩria no nyende kwamba kũ-introduce project ĩrĩa wakorwo ũkĩgweta ya Kithioko tondũ o ta rauga atĩ Fahari Homestays no nĩ macina kũndũ ta Kithioko nĩguo by then nyuma tumire menye kũndũ gwĩtagwo Kithioko nĩguo ona ngwĩciria andũ aingĩ mamenyete Kithioko through ithuĩ yes tondũ ũyũ nĩ bũrũri andũ mataũmenyete no niĩ nani njokagĩria o mũigithia ngatho tondũ no watũmire tũmenye kũndũ kũrĩkũ ngwĩra Kithioko kĩrĩa gĩatũmire tũmenye bũrũri ũyũ rĩ twendagia mũgũnda warĩ matu no twathiĩ mũgũnda rĩ ũkaigua igithia maraiga atĩrĩrĩ mũtingĩtũrĩa broti ĩna raithi o area ĩno nona ĩkorwo na kabi tũikũrũke kĩanda hanini andu ni maretikira atiriri o nwa tacoke hare ha wendi no hoti andu ni maraiga atiriri ndina wendi no tondu hoti ni wanyiha nyiha no sacrifice na ka distance exactly ni danyita actually tugeciria atiriri why can't we just go to this place turore niki kia available tondu riu ni igithia mara request ithui he kindu gitagwo customer centricity so hau niho twaikũrũkire eti hara hata ukathiani riu riu hara hata ukathiani tũgĩikũrũka area ĩyo tũikũrũka area hau niho twathire kuona ki kuona mũgũnda tukiona mũgũnda na tuona mũgũnda ũcio rĩ nĩko haha ũguo mũgũnda ũcio nĩguo ũyũ na nĩ red swell wĩ 1 km kuma barabara na ngiuga 1 km nĩ 1 km ĩrĩa ĩtagwo 1 km rĩu thikũ ici andũ nĩ marathima na thikũ icio nawe nĩ ũgũthiĩ na Uber ũngĩona hau ũcio nĩguo mũgũnda ũrĩa twarĩ ũcio nĩ igithia marĩ kũu twarĩ nao na magĩkena mũno na no kuo tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ na mũndũ tũrawendi na thogora wa 160,000 160,000 na nĩ wega gũtarĩria ũngĩrora mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mũthaka mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda nginya ũngĩrĩmwo nĩ mũndũ ũrarĩmagwo na tũgathondeka barabara we Bwana Njoroge mũgũnda ũyũ ndũrĩ na value ya 160 nĩ wega gũtarĩria ũguo value ya mũgũnda ũyũ nĩ 250 konda thiĩ kũgũra nĩ kũu kwa neighbor ona after mũgũnda ũyũ ndigwĩciria atĩ he mũgũnda tũkuga atĩrĩrĩ the same area atĩ no twendie mũgũnda ũyũ na 200 no twendie na 160,000 so is a discount nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũnyitanĩte rĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũigithia nĩgetha thogora ũgĩcoka nomo rĩ wakorwo we nĩ watekire advantage rĩu bona discount ĩno rĩ to you already nĩ mbeca wathondeka rĩu tukiambĩrĩria ũhoro wa appreciate ukora value ni yeka atia so this is a good project na nĩ ngwenda gũtarĩria atĩ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit gũkũ mwena wa Kithioko kuona mũgũnda ũyũ mũndũ ũkwenda gũthiĩ na inyuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ na ithuĩ yes namba itũ ndakorwo ngĩheana nĩ ngũmĩcokera rĩngĩ nĩyo 0704 ndeka guo nĩgetha ngahana tarĩ kwandĩka ndereka nĩ mũndũ ũrakwĩra ona akĩandĩke 07 nĩgetha noti wega 0704
000 111. 000 111. Yes, 0704 000 111. Niguo. Na nĩngwenda gũtarĩria kaũndũ Bwana Njoroge. Yes. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩwe Fahari Homes. Fahari Homes tũgĩthiĩ mũgũnda tũthiaga na ngari citũ cie branded. Timu itũ mathiaga me branded. Tondũ he mũthenya tũronire nginya andũ nenda-inĩ marageria kwĩ imitate. Nĩ wega gwĩtarĩria ũguo. Koguo wahũra namba itũ ya thimũ mĩandĩke wega na location ũngĩiguo nĩ ũkwenda gũka harĩa tũrĩ. Office itũ Bwana Njoroge ndakwĩrire tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo open door policy. Monday to Saturday we are open. No ũtũcerere. Harĩa Kamakis Naivas building, third floor office number T7. Woka hau ũguo tũkorwo tũkĩaranĩria. No tigĩrĩre woka third floor T7 waingĩra gwa Fahari. Na ũngĩgeria kwĩrwo kũndaivatwo, make sure waingĩra kũrĩkũ? Kau gwa Fahari. Na wajira Fahari marangi manyu makorwo mekĩngi. Rangi witũ nĩ blue, green na white. Marangi matatu. Green and white. Yes. Haya, tajira atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũnana. Wajira mũgũnda ũyũ ũngĩtua kũrora value ya guo rĩ nĩ ngirigana rĩa 60 mũkĩendia no value yayo nĩ 250. Koguo nĩ kwamba wasĩgĩra ngiri 90. Na nĩ kĩndũ ona ũngĩthiĩ hau ground rĩ nĩ ũgũ substantiate ona ũngĩũrĩria nĩ ũkwĩrwo ũguo. Haya, reke njuke ũhoro wa mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wanyenderia 150 kana 160 nĩ atĩ ingĩka naguo ũhe value other than gũkorwo ndagũra ndagĩa ntaitũ mũciĩ. Good. Yes. Wa mbere Bwana Njoroge rĩ mũgũnda ũyũ wa mbere nĩ handũ ũngĩũka ũrĩme na ithuĩ nĩ ngwenda gũ clarify Njoroge njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenderia mũgũnda. Ithuĩ twendaga gũkwenderia value. Yani tũgatigĩrĩra nĩ ũrateithĩka na nĩ ũragain value. Na wa mbere ũngĩra mũgũnda ta ũyũ rĩ nĩ mũgũnda ũngĩgũra wabe o develop in terms of rege go settle nĩ handũ ũngĩaka tondũ igũ nĩ handũ it's about 1 kilometer from the tarmac. You're right. Na gũkũ nĩ kũndũ andũ marasettle mũno because ithiũrũkĩirio nĩ major towns. Kwĩna Matu, ti haraihu na Thika, na gũthiĩ Kitui ti haraihu, gũthiĩ Mwingi. Yani it's strategically located. Koguo nĩ kũndũ nginya ona ũngĩthiĩ wone mĩcirĩre yakwa kũndũ kũu the neighborhood nĩ kũndũ kũrakwo very nice houses, meaning nĩ handũ ũngĩũka na ũsetwo na family yaku. Number 2 nĩ kũndũ ũngĩrĩma. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrĩma kĩ? One. Gũkũ nĩ ũkũrĩma yellow beans. Na ngwĩciria good percentage ya yellow beans iria cirarĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ irarĩmwo mwena ũrĩkũ? Ũcio. Koguo nĩ ũgũka ũrĩme ũhande yellow beans yaku, no ũhande ona njahĩ, no ũhande njũgũ, ndengũ. Nĩ kũndũ yani no hote gũkorwo gĩka ũrĩmi waku na njĩra njega. Number 2 o hatũrĩ hau ũrĩmi no ũrĩme nginya kĩndũ gĩtagwo pixels. Mababaĩ indo ici nĩ irarĩmwo na njĩra nene mũno. Ũrĩmi mababaĩ na macungwa. Kosa tũcungwa tũtetwo pixels rĩ nona njiguaga gagĩtwo pixels na angĩ magetaga pixels na ona nyona tagetagwo pixels gatirĩ mbegũ na gecama mũno. Exactly. Na nĩ karagũrwo mũno. Ona nginya kukumanga nĩ irarĩmwo mũno gũkũ by the way. Tondũ he andũ ndĩronire me kĩama no njĩtĩkĩria hutia hau hanini kũhutia no nĩ tũgũkĩaria ũhoro wa ciama. Ũrakora rĩu ciama maroka nginya maka invest me hamwe. Magũra mũgũnda on top of kũgũra rĩ developing maka develop me as a group nĩgetha mandĩke mũndũ kĩ mũndũ ũmwe makorwo makĩrĩma okora marĩmĩte pixels. Kwĩ mũgũnda tarũ ndathire ũgũrĩtwo nĩ kĩama marĩmĩte marigũ tarũ tũkanyitana tũrĩ andũ tarũ ta colleagues ũguo kana kĩndũ ta kĩu ũguo mũgathiĩ kũu mũkoya mũndũ ũmwe akamũrũgamĩrĩra inyuothe. Koguo mũgeka investment. Tarũ tũgĩkorwo tũgĩkundi ta gũkũ tũrutaga wĩra ũũ rĩ no ũtũhe handũ no tũnyitanĩrie broti cigana ona cinyitane hamwe. Ndĩngũmũcokanĩrĩria hamwe ndĩmũnengere broti inyitanĩte nĩgetha mwenda gwĩka any development mũngenda kũiriga mwĩ hamwe mũkairiga hamwe. Kĩũria tũngenda kũrĩha pole rĩ rĩngĩ tũtirĩ na mbeca ici ciothe rĩ tarũ tuge broti 10 kĩ tũrĩ andũ 10 nĩ 1.6 tũngĩhana deposit yake tũrĩ andũ 10 tũrĩhage pole nginya tũkarĩkia kũrĩha. Wa mbere kũrĩ mũga atĩrĩrĩ ndikũmera atĩ deposit specific kaingĩ nyendaga kĩama gĩoka tũkeyaria tũgaikara thĩ whether megũtũtũmĩra officials kana megũtũ invite tũthiĩ kĩama-inĩ kĩao no tũthiĩ makorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ twĩna mbeca ici kũrĩa angĩ matwĩraga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkũgũrĩrwo nĩ bengi kana sacco ithuĩ tũkũingĩra tũcĩvĩte tũheo mbia tũke tũgũre no maiko matira mbia icio rĩ lipa pole rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩria matũhe deposit mahũthĩre mũgũnda. Na wa mbere nĩ twĩtĩkagĩria o tũkĩaria haha ũhoro wa mũgũnda ũcio ũngĩgũteithia atĩa ũngĩtũhe ka deposit kanini nĩ tũgwĩtĩkagĩria ũkahũthĩra mũgũnda ũrĩkũ ũcio.
na ukora nginya ni uremire mahiũ maku ta mbũri ni witire mbũri ciaku hau Dithemba-inĩ we mbeca igũrũ ugakora wakiria tũbũri twaku Dithemba thutha ici twĩ mweri wetano by Dithemba rĩ ũkorĩkĩtie kũrĩha mũgũnda wa ndona atia ya andũ arĩa rĩrĩ mathũkũmaga mbia cia o mũthenya by the way bwana Njoroge tareke ngwĩre tondũ hau oria nĩ sensitive mũno we have investors arĩa makoretwo makĩruta nginya ciringi 500 mũthenya urakora investor okatũhe deposit tara ya 70,000 agatũra ni cingi ciothe ni kĩndũ ndirionaga no ndĩmũhegire 100 no gakora uratũhe 500 mũthenya rĩ endagia mahũa aigĩte biacara tũtũ biacara ya kwendia mahũa rĩrĩ highway ni ndũkoraga andũ mararĩma mahũa mwena-inĩ wa makahanda na tĩri makahanda na tĩri agatũra ni no ndĩmũheaga 500 mũthenya okona ta CBA nini do you know at the end of the month that is 15,000 ni arikia na ni amuheta deposit ya 70 ni arikia within a period of 60 ni arikia mieri 3 akarĩkia mieri 3 ni arĩkĩtie haitũ mweri wa kaigana tu mweri wa 5 daistũ mweri wa 5 koguo for example igi yake yagĩkio mũthĩ rĩ ndihe deposit rĩ niguo ukuhe June July August September Yes. October November yes okorĩkĩtie ai okay so between now handũ hakora cina harĩa Dithemba-inĩ uge nĩ ũrenda kũhinga mwaka na kanyamũ rĩ this is the best time ya ku-invest na ningĩ ũngĩthoma even the economic patterns what happens ũngĩrora thaa ici rĩ thirikari yote kũhinga mwaka wayo na thirikari kĩhinga mwaka wayo rĩ nĩ kũhinga mathabu koguo spending ya thirikari investors mara expect ĩgũkorwo ĩkĩongerereka mweri wa June mbeca nĩ ikurekererio tondũ ndũ meko makĩrĩhwo mwaka ũtanahingwo tondũ wahinga financial year rĩ nĩ kũmaanisha rĩu you are working on another budget so July thirikari ĩkũheka na budget ĩngĩ koguo nĩ mũratanya kũgũra maũndũ matana hingo gate ũguo biũ rĩ hau nĩho tũraiga atĩrĩrĩ ta mbeũ igithĩrie kanyamũ ĩ maũndũ makiuga atĩ bei nĩ igũcenjia rĩ we ũkorwo wĩgwatĩte reke njoke hanini he andũ anjĩra atĩrĩrĩ mũndũ no aige tũbũri o kũgwĩ kũndũ njiguaga gwĩ kũndũ irĩma tĩri ũranjĩra cia Thatha Hills andũ mathiaga kũrĩithia kũu gwĩ Thatha Hills kũu na actually tũrũri kũu nĩ tũingĩ tondũ ũrakora waka wagũra broti yaku ta 4 wanyitithania wagũra mbũri wacita wetha kĩmwana ona kũrĩa methaga imwana cia kũu ũkamũhe wĩra akororagire no gaka kanyũmba hau kairiga wega actually mĩgũnda ĩrĩa thiĩte itũ ndĩrakora kosa marairiga aroka kairiga na ikĩngĩ ciake wega ciĩkĩine gĩake agekĩra kageti agaka kanyũmba ka mabati akarehe mũruti wa wĩra na agaka ciugũ kũu rũcinĩ rũri rũkauma rũkambata o kũrĩa gũthiĩ kũrĩithio hwainĩ ageka atĩa agacoka nĩ tiko mwethiĩte na ngaheo karia ka ng'ombe ciĩtagwo Fendu nĩ thiaga na kũu nĩ mũkona ndoka na gabeo karia tũrathoma haha na Kamau ngathĩti tukona atĩ nyama ĩna mbeca nyingĩ mũno nyama ĩrĩa expect bũrũri wa mabũrũri ma Saudi Arabia ma Gulf actually thaa ici as we speak rĩ nyama nyingĩ iria irarĩithio rĩ citarakĩrĩo rokarĩ ũraikora right now we are exporting a lot of meat products to the Gulf countries kũndũ ta Dubai, Saudi Arabia, Kuwait nĩ tũra export nyama mũno so is another business that is booming na nĩ ũkorwo ĩkĩboom mũno o tondũ no makorobia marakinya handũ maraboom so ũrĩithio ũyũ nĩ ũgũkorwo naguo ũkĩongerereka koguo na njĩra ngũingĩgũra broti ĩno ya Gĩthioko wanjĩra hetagwo atĩa haha Gĩthioko kana ngũthiĩ atĩa ta andũ no ndikwenda gũtwara na inyuĩ ndenda gwĩtwara broti ici ndũgũkinya na Kĩthioko waima ũngĩnjĩtĩkĩra no ndarĩrie kuma mũciĩ mũnene wa Thika waima Thika gũthiĩ na barabara nene ya Thika Garissa highway wathiĩ na barabara ya Thika Garissa highway ũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya taũni ĩtagwo Matu ũhĩtũke Matu taũni ũhĩtũke Matu taũni ũthiĩ ũhĩtũke handũ hetagwo Kanyonyo ũhĩtũke Kanyonyo wahĩtũka Kanyonyo rĩ harĩa mbere he handũ hetagwo Junction mũgũnda ũcio wĩ area ya hau Junction ũraingĩra on your right na highway just 1 kilometer from highway inĩ ĩyo rĩ nĩho mũgũnda ũrĩ o hau ti haraihu kuma hau Junction koguo ndũratinda ũgĩthiĩ kũngĩhũra na mbere nĩ ũkũhe pin tondũ no nyende gwĩtwara wahũra namba ĩyo rĩ ĩrĩkũ ngũheo pin 0704 000 111 0704 000 111 namba ĩyo wahũra ĩna WhatsApp uge ũheo pin uge wĩkĩrio mafu details ciothe nĩ ũgũikĩrio hau ũguo ona he mũndũ ũrenda kũbuku thaa ici ũrenda gwĩka your booking ona tũgĩthiaga mũgũnda
tuhure thimu namba 0704 000 111 uge ni watu na inoro na nenda gwika booking yaku kana uge ni nenda gwathie site visit muthenya wa rucio gukumena wa Kithioko omere ni urenda broti icio cia ngiri 160 160,000 na twako tugitwara andu muthenya wa rucio thaa 3 cia rucini nigo twako tugikura kuma haria office free of charge free of charge guthie kuma thaa 3 tutirarihio naki haya mundu ajira no amuhe idea we araigua utoro wake ni ukinyite muico kuri ikaraga ri ni araigua nogete arenda riri enda guthie handu angianjiririo turo utari wa thogora munene we have settled so many people kedemwere kwena ageto setorete all the same idea giari actually ni hali no tekorika na komerereria ri tunete rigi mundu aroda guka gucenjia utoro wake arari njera aya aratura njera ni araigua kuri acoka kuri araikaraga na kwa andu ao ri ni maramutukania wenda gucaria handu angianjia utoro mweru exactly atari kuri angikora ringi mundu ni ingirie into alcoholism ni reform no andu uria maramui kana uria andu mamui kuma ari o munini ni araigua ni arenda handu angigarurira na thie kuria guko ni kundu kwega muno ungiuka useto wake kamuci gaku na undu fani ate tuge wina ngiri ta 400 do you know ina ngiri 400 kana na matano ni ukugura kiake 160 na wake kanyumba na ugure tofauti twaku tuiganona kana ona ugi atiriri ugo set up biashara hau ya collection point ya serious ukora ri ngiri we no urarehe serious kuruta githurai tondu abajira andu acio kumakuragia minji jogo jahe na yellow beans na jahe makora imetheba mingi akido ni mena jahe metheba tetatu kwina jahe cia hoiti kwina jahe cia iria cia kawaida ingihana mboco na ruko itire goro kwina njogo itire goro ruo ngirehe na Nairobi niguo cikia goro kuri serious itire goro na oho na kuri na urimi ucio wa pixels matunda tofauti so koguo guko ni kundu ngioka oseto na oseto na andu aku na wikare na wambio turo waku mweru niguo na ni kundu friendly bwana Njoroge sasa ndirona andu makirora muno riri guko ni kundu hihi hindi ya githurano kuri ngahia niguo mundu akuria hindi ya githurano ri guko ni kuri ngahia miekere yothe twi bwana Njoroge ndigwiciria guko ni kwana corona any issue ya political violence gutire gwakorwo koguo that is another factor ndio andu makirora no uko ni kundu very friendly kundu habitable ungioka oseto gutire mundu gakuria kiuria kamundu gaku wagura ni gaku na we gwatire document ciaku na gutire mundu mwako mukirani nake kiuria tareke tsoke oho protein ni yake by k protein ya 50 by 100 amenya thikisi ndio na andu nginya ni marathima andu ndio mundu agethimira ni protein ya 50 by 100 na wega gukithio ko bwana Njoroge reke ngwire mugunda wiko nduri mukinyu ndungiheo taito okay tondu ni kuri kindu gitagwo mugunda hiko ciothe murauga yari ni othia process itagwo planning na planning ikoragwo approve ya gutigira atiriri ni mwakinyia kiwango kiria kiagireire kana mwatinia share ici kuringana na uria mwetikiritio na kiogothe geta kinyitie 50 by 100 ka geta kinyitie 8 gitigithia approve so turedia brought ya 50 by 100 na thogora wa ngiri 160 na brought isi bwana Njoroge turenda kwa gitariria twako tugithi guciona muthenya wa rucio na ungithikiriria no nyenda gucokera na mbeo ya thimu getha he mundu ara tuthie nake ni kuhura na mbeo 0704 000 111 0704 000 111 he mundu ranjira atiriri mugunda uyu kari virgin ko tari wari mwe gutari kwari mu tondu ni kwiragira video mugunda uyu ni mugunda fertile ni mugunda guci wari mitwo tene gucoka ru ndwiriga kurimo wa ungiorora wone ni mugunda very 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 fertile koguo he mundu retha handu angirima uyu ni mugunda ugikorwo gikuhe value njega muno ugikorwo gikuhe magetha mega na ungira mugunda uyu teri waguo kana soil profile ya haha ni red soil ni pure red soil na ona mugunda ucio ri ni tutemete farafara wega ko demarcate broti yaku nigetha tutiratire tugikwira ati farafara tenga ni between beacon ino neno farafara ikireire hau koguo ni rona atiriri ino ni farafara tondu tutigagira o broti ni ya service ona farafara ku theinie tondu mugunda ni tuirigite gutigirira ati
hihi no gikenda guthi hau ni ugukora mugunda uyu uria twirigite ikingicito ni ciarangi wa blue na green by the way koguo ndugukorwo ukirigwo ni project ino muno na he maundu marathi makiyumiragia megi uhoro wa migunda mwena ucio wa ikambaini ati nikurathio muno nikurokwo ni andu nikukura spill over kuma andu aria maraikara Thika town kana Thika city ona kikwira gwatiriri bwana Njoroge muigithia mogere ni uri uthia handu kabere aigithia magioka ri makora we ni ukinyire ki we ni ukinyire tene no ri ungikorwo we urathie riri aringi makinyire we no uriha thogora wao gugweterera niguo so taru project ko tukireriria ya makutano na Juja ni ukuona atiriri broti ko thogora ni uthire igoro na kiri tukiria horo wa wendi na ki no hoti tondu mundu reigo ni akuhota kugora ru kuruta makutano na Juja ri kuri ona thogora wake wakuo na heka undu kangidona ona tigotire ndiragutinia ciringi 160 ri ni besha ungicokia kuringana uria wandariria ati ngigura broti ino ri ona ite ndarikia kuriha mieri ino 6 ri nogo njoketie mbeca ciakwa na thukumage na kiaki to kugura atithie ngakige na kugitura gaikarite na kuu bwana Njoroge ri ndugure tofurita thaa istotari na goro utuhe mieri utoiga mieri 6 ona actually ru umihe mieri 6 mweri wa mugwanja wambi guciendia Dithemba buri bwana Njoroge tuguraga atia ninya ngiri 16 ona ru nigukinya kibao kurigana na ndronire ndukendi tofuri toigana ona ugukorwo na ngiri 60 ri wacicokeria ha hau so meaning wagura mugunda uyu waku na niko kwira atiriri ithu to mugunda turakwenderia bwana Njoroge ithu turenda gutigirira atiriri ati ntu kwenderia mugunda ni urakorwo ukigain value ati you can commercialize your plot na wa commercialize plot yaku ri ukorwo ukigain value ono tari orari kirege ginya kuriha okona rigi through commercialization ino ri niho kuhota kurikia kuriha mugunda waku ha ta ndiratiri munana niguo kundu guku ri amenities ri gita thukuru thibitari mai thitima tondu cirio bata na mabarabara ri cihana atia cie bata muno otore gwiraga atiriri ithu tuturaga andu itu weru-ini tutimatwara githaka tumatwara kundu kwina andu tumatwara handu githi wake mucie waku handu ni ngithie njake mucie na mind you by the way ni project ona ndie thidia agira kanyamu ni tigageria ona ni ngorora kanyamu hau nigetha riri mwigithe ndakana kigia atiriri twendagirio ni munana we mobile orugaga na ngeo no ke mobile orugaga na ngeo ona igithie mugaga atiriri twendagirio ni munana no munana ri akiri nako ndari nako arahoya toro ndako nani ri ona ngimenderia ri ngoragwo ndiri ha uri hau tukoragwo twi hamwe na you are your first customer yes I am customer number 1 ngorona broti ona ni hau theini gutigera ona ni vali no turariri horo wayo ri ni ndireka atia ona ni ndikiagite handu ndina tofuri ona waigua tukiaririria ha koguo ndirari horo wa ni ndu ndiramenya atiriri ni airire katia iraruta wira tondu ona ndimithomete kuma kuri igithie ni ndiamionete na njira iyo no uria twendeirie mundu ngiona uria ame adopt ngiona is a viable idea na ni kaundu kara work so rani Dithemba gakorwo na ni ngiwa atiriri ngoka hangwira na mundu ningi bwana Njoroge renda gaburi ona ni no anjaririe ndigwe ngoro ngikimunegereria so anyway in a nutshell gwenda kwira muigithia ati mugunda ni uko kuhe value njega muno na soil profile toiganire red soil ni goko ni kundu nginya ungiseto kwina thukuru kwina thitima kwina neighbors kwina police station no igotia ni haraihu na farafara yani ni kundu kwina those social amenities kwina makanitha kone handu na waka handu ri hota guthi gwikatia kanitha no ndaigua atiriri ni kuri kaundu kangi tikamweteo ni kaundu kaigua kaundu ga kuigua wega mundu ari prestige ati ndina ga froti handu na ndikaigua ritwa ritwa ritagwo fahari tondu fahari ni gwitira turenda ona yo witire ki wina kanyamu handu kwigwatira kanyamu gaku tika nyumwe na mundu gaku we waike niguo na tari kwa muhano ri we are in 2025 yes rigi wina kimwana ki hau kina for instance miaka tuge ta 10 10 years usia grade 4 kana 5 ungimugurira ga froti tha ici ri ona coke muhe agikinyia miaka ta 30 20 years to come urecia broti yako erorete bia cigana we will be talking of 1 point or even 160 to tari unguhe muhano ri na no nyende a quick one tondu ni ngenaga muno ni audience yaku tondu ni andu mwe engageaga mundu agurire broti yake 10 years ago or 20 years ago
akwire hau online we agurite mbia cigana na umuthi broti radio hau next na hao ri ni mbia cigana. Thank you. Ndenda turirikanie mugunda wiha Niguo. na mugatwara andu rucio thaa cigana. Mugunda wi kuria mwena wa Kithioko niguo turendi na thogora wa 160,000 na tugathie muthenya wa rucio thaa 3 cia rucini na site visit ito ni free of charge. Na namba ito ya thimu mundu wothe ungienda guthie site visit muthenya wa rucio ni huthu muno ni 0704 000 111 0704 000 111 na my colleagues memwe no rege office meteria kwararia nawe magutariria makiria maundu maria mothe kana ciria ciothe ungikorwo nacio na makiria ingikwe encourage ukatuthie wone nigetha kiuria no tugucokeria thimu-ini no ukite ukora ni ukuhota gutaukirwo. Oho tutina migunda okuku mwena wa Kithioko twina mugunda kundu gwitagwo Juja Farm. Juja Farm turakwendi na thogora wa 499,000 na goko ni kundu kwina maramu ni mixture ya maramu na red swell. Twi hale Juja Farm kuria kundu gwitagwo Juja Farm Athi ndetagwo mukoyo-ini na brotis ni cia muigana wa 50 by 80 ndio turendia na thogora wa 499,000 na site visit ya Juja Farm ni daily. Ona thaa ici ungienda gutwarwo ukuhura na mbeo ya 0704 000 111. Thank you. Turi na mugunda kuria mwana wa makutano ndio hutio hanini Njoroge na mathawa kana mathiru ucio turaheana na discount mundu kuhura thimu tukumuhena thogora wa 650 ni mugunda mweru na brotis ni cia muigana wa 50 by 100 na stili haraihu na highway. Kwa watu huria na mbeo ya 0704 000 111 gukona kwa site visit ni o muthenya. Thank you muno Benson muno na ndo agwitikira guka. Karibu sana. Makirego na kuigithia na ithwe. Neguo na gutangathithia na ithwe. Asante sana. Yes. Ogejetekeria na no nginya ngeithi. Shosho itu ena miaka na itakindo na a make sure o rucine ni arerorera inoro. Etagwatia. Etagwo wa Giceha kana Shosho wa Musa hare hada ta mugutha booster-ini. Wa Giceha haria booster-ini. Geitheka muno wa Giceha. Hada matupu. Cinio mari akuria murera tene muno. Thank you. Asante. Tumana mundu witwa Benson Munana ni CEO wa Fahari Homes umo memerekia murihire. Hau ni tugutiriha direct yo itu tuma nayo yo memerekia murihire. Kira tugucoka cokereria nakio ni kindu gitagwo bitika iharo-ini. Tugugumo haha thie jejie tucamanie na mundu gwitwo Super Lady mugure wa Karoiro na mundu gwitwo Captain Festus Lango nigetha tuingire iharo-ini twambe tugikwire uria ku stadium kurakiga turacokereria thia kende gatari kuraya tidia wega.